maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. Thirikari kũgaya arutani a gũthomithia mathomo ma junior secondary rĩrĩ ũnyihu wa arutani ũgomeire icigo imwe. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kũratha ng'aragu ya kwĩhĩrĩria rũgongo rwa bũrũri wona mbura yatĩra kura. Waki wa barabara ya Ngorongo gũthiĩ Kĩamwonge Gatũndũ ya rũgongo gũtiga aikari kĩgirĩko-inĩ kĩa mĩtangĩko ya ũthii. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũtambo-inĩ witũ wa thaa ithatũ. Nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkuharĩrĩirie mũtũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Stanley Kinyanjũ injĩragwo Ken wa Koraya. Nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, rũhonge rwa kwandĩka arutani rwa TSC nĩ rwambĩtie gũtũma arutani erũ icigo-inĩ itiganĩte a gũthomithia arutwo irathi njerũ cia junior secondary. Ĩndĩ mũbango ũyũ nĩ ũtũngĩtio bũkĩrĩra nĩ ngwatanĩro cia arutani, makiuga arutani arĩa marakinya icigo-inĩ nĩ anini matingĩhota gũtangĩkĩra arutwo marĩ othe. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thirikari ĩkĩrugũria irathi njerũ cia junior secondary yarĩ na mũbango wa kwandĩka arutani 30,000 na 550 gũtangĩkĩra mabataro ma arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Harĩ arutani aya 9,000 nĩo akwandĩkwo na o 21,550 nĩ arutwo a ũrutani. Arutani aya maratũmwo kaunti-inĩ ciothe kũringana na mũigana wa arutwo arĩa marĩ irathi-inĩ cia junior secondary. Kwa mũhiano kaunti ya Nyeri ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra arutwo 165 na arutwo a ũrutani 396 nĩguo kũgomania namba ya irathi kana thukuru cia junior secondary iria nĩ 561. Nayo kaunti ya Meru ĩkĩrĩgĩrĩrwo kwamũkĩra arutani 330 na arutwo a ũrutani 790 na 120. No na kũrĩ ũguo, ngwatanĩro cia arutani na aciari nĩ cionanĩtie kwaga kũiganĩra na mũbango ũyũ. Ngwatanĩro ya NAT yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũregucia thengia wa gũkorwo arutwo nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ. In fact, some of our heads are even tongue-tied. They cannot move. Yes, the learners are there, but the learners are just seated in classrooms waiting for teachers to come. So how I wish this process is actually worked on with the speed required to have our schools settled and learning to continue normally. Agĩtwarĩria na njĩra ya thimũ, mwandĩki mũkaru ngwatanĩro-inĩ ya arutani ya KUPPET Akero Misori augĩte thirikari ĩbatiĩ kũrora mũtaratara ũyũ na kinyi gũtigĩrĩra gũtirĩ thukuru imwe cia hinyĩrĩrio. This is the time that the Teacher Service Commission should not get other regions understaffed. The issues which are here is basically that this is a change in curriculum with the new strategies of curriculum implementation. Na wateti na atongoria amwe nĩ mambĩtie gũikia makaya makiuga arutani arĩa mamũkĩrĩte nĩ anini mũno kũgomania thukuru iria irĩ icigo-inĩ ciao. Kũhetũkĩra mũtambo wake wa Twitter, mũmbunge wa Mumias ya irathĩro augĩte arutani arĩa matũmĩtwo nĩ anini mũno makĩringithanio na mũigana wa irathi cia grade 7. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Ũrĩa warĩ First Lady Mama Ngina Kenyatta nĩ umũkanĩtie igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa agwetete ta ũteti ũtarĩ kĩharĩro ũrĩa ũingĩrĩtio maũndũ megiĩ ũrĩhi wa magoti. Akĩarĩria etĩkia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kanitha wa Tewa mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu. Mama Ngina nĩ agithĩtie kĩene ũteti ũrĩa ũingĩrĩtio ũrĩhi-inĩ wa magoti, akiuga nĩ ũteti wa maheni ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ ateti kwĩharĩra ngumo ya kuonekana ta mararuta wĩra. Mama Ngina augĩte hatirĩ bata wa gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa na njĩra magwetania kwaga kũrĩha magoti, kuona kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra gũkinyĩria arĩa matarĩhaga magoti, ona kana mĩtaratara ya igoti handũ ha kũhaka arĩa angĩ ndoro. Reke rĩu tũigue mĩario yake. Baada ya kula akatoa kikombe akakushukuru. Lakini yoyote ya kuzungumza bila maendeleo yoyote haina maana. Nasikia mengine inasemwa
ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini, wanatakiwa kulipa. Lazima hiyo vitu yako itashukuliwa, itauzwa. Si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike, ati wanataja majina na makampuni. Walipe nini hii hiyo. Ng'aragu iria igitarukia rugongo rwa bururi ni kwehereria wona kwaga kura ica ikuhi hamuda bururi iria ikoretwo ikirehe aikari mai miena itiganite irorete kuhwa kumana na wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Kurigana na mwariki munene ruhonge-ini rwa mutharaba mutune Asha Mohamed augite mbura iria yaurire miena itiganite mweri wa 10 na iri ndeiganire na koguo gitaro kiu no king'etherwo ni ugwati wa kuhwa kwa marima ma mai. Koge mahio ni manjiriire gukua aikari makiuga ugwati ni munene wagi wa mai ugithie na mbere. Njega wa Boino ena riboti ino. Akiaria hindi yo heani wa irio kuri aikari itura ria Gotu County ya Isiolo iri heanitwo ni kambuni ya Airtel, mwandiki munene wa ruhonge rwa mutharaba mutune augite kungiaga kura ica ikuhi ng'aragu iria igumeire miena itiganite bururi-ini irorete kwihirira ona makeria. The drought situation is still dire. I know there was a bit of rain in some parts in December, but that I would say has given some false hopes, and there are a lot of people who think that the drought is over. But the reality is that even where it rained, and in some of these parts it did not rain, but even where it rained it was not adequate amount. Augite gitaro kia rugongo rwa bururi ni kimwe kia miena iri kuhutio na njira nene amuthengia wa ng'aragu iria igumeire aikari bururi maheaga mai irorete kuhwa na gutagiura ica ikuhi ucio ni ugwati ungi ukuriire Kenya maitho. January, now we are into February. It is hot, it is dry, there's no more rain, which means even any little gain that could have been made is actually going to be lost. If the prediction then comes true, it means that most parts will still remain dry and will receive below average rainfall. We are waiting for the assessment report from the National Drought Management Agency in the next week or so. Kurigana na riboti iria irekereirio ni Ministry ya ngwataniro ya Afrika ya irathiro na kundu kuria kumu yugite ati Kenya ni umwe wa mabururi maria magumeirwo ni ng'aragu na gikiro kinene thiini wa mabururi ma gitaro kia Afrika kumana na wagi wa mbura imera 5 irumaniriire. Maugite kaunti 23 kuma gitaro kia Mount Kenya, Rift Valley na Nyanza ikureirwo maitho ni ugwati wa ng'aragu na kuria ministry no yugite ina mubango wa gucokaniriria honge itiganite temine ria kung'ethanira na kugiririria ng'aragu kwihirira bururi-ini. Ihinda-ini riu kaunti ya Garissa ni yaniriire ugwati wa ng'aragu iria kirite kaunti no andu matanyihiire 500,000 ni ahatiririe ni ng'aragu na marabatara uteithio wa naihenya wa irio na mai. The president in particular kama anaweza declare maneno national disaster ndo to attract more funding from partners kwa hii region. It is very difficult sahi. Kila siku kama elected leaders we are under a lot of pressure. Kurigana na ruhonge rwa gutangikira mogwati bururi-ini NDMA ng'aragu kaunti-ini cia rugongo rwa bururi ni hireire makiria thutha wa mbura iria iratanyagwo muthia-ini wa mwaka muhituku kwaga kura. Ngeribotera Inooro TV gitagwo Jenga Waboi. Aikari gaturu ya rugongo aria mahuthagira barabara ya Gorongo guthie Kamwangi ni maroria waki wayo hanyukio niguo mehererio gitangiko-ini agia kunyuaga rukungu riria kwarite na gukwamaga ndoro-ini riria kwaura. Arigitani maugite ati rukungu ruru rutwikite kiumo kia mirimo ya ciiga iria iteithagiriria mundu kuhihia na agikorwo barabara ndigwakwo ni marendekithia mitaratara ya naihenya igathikwo ya kunina rukungu ruru mbere ya rutambitio ugwati wa mirimo na njira nene. Waweru wa Nyambura niwe na riboti ino.
Mũtambũrũko ũyũ wa barabara ya kilomita 6 ĩrĩa yumĩte Ngorongo nginya Kamwangi nĩguo ũragĩte ũthaka wa matũra ma Ngorongo, Kariũa, Ndekei na Kamwangi, tondũ kũrĩa guothe wehũgũra rangi wa kĩhuti ũrĩa ũkoragwo ũrĩ rũri wa mĩgũnda matũra-inĩ maya ũkunĩkĩtwo nĩ rũkũngũ rũrĩa rũraingĩha o mũthenya ũrĩa wakĩa gũtarĩ na dalili cia gũkorwo na ũigũ. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie maobici manene ma thirikari kuma Kamwangi nginya gũkũ Ngorongo Center, tondũ ĩno ĩtũraga ĩbice mathaa 24. Athii marathiũrũkaga Tũkũyũ magacoka makambata moke Kamwangi. Rĩu ithuĩ haha nginya gĩa kuona gĩa gũthũkũma mũndũ aratinda hau na ndareka atĩa, ndarona kĩndũ kĩrĩa gũkĩona nakĩo. Arĩa manahĩtũkĩra barabara-inĩ ĩno narĩo na rita rĩmwe nĩ maruonete, arĩa mamĩhũthagĩra nĩ marũmenyete, no arĩa marũtũngĩte nĩ arĩa mĩciĩ yao ĩmĩkuhĩrĩirie. Rũkũngũ rũrũ rũingĩrĩte nginya mĩciĩ-inĩ na arigitani nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ mĩrimũ ya ica ikuhĩ ya ciĩga iria citeithagĩrĩria mũndũ kũhihia ĩrĩa ĩratamba itũra-inĩ rĩrĩ na nginyagia gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamĩhũthagĩra maita maingĩ ta atwarithia a nduthi yumanĩte na rũkũngũ. Twĩna thĩna makĩria, nĩ tũrwarire tũtũrĩte mathibitarĩ na twagire nginya mbeca cia ndawa, tondũ twathiĩ mathibitarĩ tũrerwo tũkagũre ndawa. Makĩria maũndũ mothe tũngĩenda ĩkĩrwo rami nigetha inyitithanie Kamwangi kwa DC na Ngorongo Center kwa DO, na nigetha tutuĩke gwĩteithĩka tondũ nginya thoko nene ya Kamwangi nĩyo tũthiaga. Barabara ĩno ĩhakanĩtie wondi cia Gĩtuamba na Cania na ĩkoragwo ĩgĩikanĩrio nĩ atongoria hĩndĩ ciothe gwakorwo na mũthing'ĩrĩrio wa kũmĩaka. Thabarĩ nguhĩ ĩraumbũrania ũira wa ũrĩa biacara ihingĩtwo iria cirĩ mĩkĩra-inĩ yayo gũkĩrĩkana ene maremirwo gwĩtiria marũrũ ma rũkũngũ. Aikari maroiga atĩ ĩngĩakwo no ĩtuĩke ya bata harĩ kwarahũra ũrĩmi, amu no ĩhũthie miumĩrĩria ya ngwacĩ, mbembe, mboga, makorobia na kabici iria cihandagwo kwa wũingĩ mwena ũyũ. Kũngĩhotekeka njĩra ĩno nĩ tũthondekerwo, tau nĩ twĩrĩga kwĩrwo nĩ tũgũitĩrwo maĩ na tũtirĩ tũrona mũndũ kuma yarĩmwo, gũtirĩ mũndũ tũcokereire rĩngĩ. Tũtũrĩte tũkaĩte tuona atongoria aitũ maratwĩra no megũka. Ihoya rĩakwa nĩ gwĩ thirikari nene, thirikari twendete korwo no matũthondekere njĩra ĩno ya kuma Senita gũthiĩ Kamwangi, either matwĩkĩrĩre maramu kana rami, no tũigue tũkenete mũno. Either niĩ ũndũ ingĩhoya mũmbunge wa gũkũrĩa wĩtagwo Kũrũria, na tondũ Kũrũria nĩ njũĩ nĩ arũragia akinya nĩ Kũrũria rĩ, na nĩ ambia arũrie barabara ĩno ya kuma Kamwangi kũringa ha Ngorongo Center. Ona tũtirenda maũndũ maingĩ tondũ twahota kũmwĩra ite maĩ macagacie bara. Korwo no ũhote gũtwĩrĩra kamaramu, o kamaramu kanini. Rĩrĩ arathia rĩera maroiga atĩ twaya gũkorwo twerekeire kahinda-inĩ ka mbura, aikari a matũra maya nĩ mataũkĩirwo wega atĩ moima rũkũngũ-inĩ maya gũkarika ndoro-inĩ. Marehoka atĩ kĩhonia kĩa gũtũra kĩrĩa o na atongoria ao moĩ wega gĩkoimana na gwĩkĩra barabara ĩno rami nĩ gĩgũkinyanĩra. Nginyagia hĩndĩ ĩyo megũthiĩ na mbere na gũtuĩka ngombo cia rũkũngũ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Oko waki wa barabara nene ya kuma keno gũthiĩ marũa ĩtuĩkanĩirie makutano ma thagana ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Andũ aingĩ rĩu nĩ matigĩtwo monjete na gĩgũkua kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrahanĩka hakuhĩ oro mũthenya. Andũ atatũ a itũra rĩmwe mwena wa Kambirwa marakuire mũthenya wa ira agwa thamaki makuanĩte na nduthi, na ta ũrĩa Victor Kennedy aratarĩria. Atongoria hamwe na maabitha a borithi morĩtie ahũthĩri a barabara ĩno gũkorwo na ũmenyereri makĩmĩhũthĩra. Waki wa barabara ĩno ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a, mwene kandarathi akĩrutanĩria nĩguo ĩrĩkene teithia mũingĩ wa kaunti ya Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. No netarĩkĩte koretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩtigĩte andũ aingĩ monjete na angĩ gũte mĩoyo yao. Makinaho ciana citũ nĩ gũthiĩ yathirĩra ciothe tondũ ngari cia mĩraco ino kwa cuma itirĩ mbura kicoka igambĩte hururu na itendaga kũmenya kana kuna andũ marendagia barabara. Tarĩu wiki thiru harĩa nĩ honekire mũtino ũngĩ ũrarĩ mũnene, wata nginya ndereba nĩ athire, wĩra ũrĩa mathiĩte kũruta nĩ wagire.
umuthi nakio kiroko kio muthi ciana citu ithatu ni ithiiriirio bareno na ndereba wa kana Muthe wa ira mocara-inĩ ya Murang'a gwatinda kĩeha na maithori, andũ a nyũmba cia arũme atatũ a kuma itũra rĩmwe mwena wa Kambĩrwa Kĩharũ makĩrorera mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩte hau mwena wa gwa Thamaki thutha wa kũringwo nĩ ngari makuanĩte na kibikibi. Acio makuire rĩ nĩ uma ndereba nĩ kũmakuĩte, brother yako uma gatagatĩ na ũcio ũngĩ uma thutha. Motorcycle was overtaking the motor vehicle where the passengers, the Bavarian passenger and the driver died on the spot. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ĩno tũracemania na onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao hũgũrũrũ-inĩ ciayo. Enda tukaigua ruo rũingĩ mũno tondũ ndereba nacio wona ciona mũndũ wa nduthi agambagĩra mundu wa nduthi ũkona ndĩma barabara hakuhĩ nagwe. Maratũcorera mbica ya ũrĩa ngari citwarithagio na thibindi nene, amwe ao magĩtarĩrio ũrĩa manahonoka ciarera ngari ĩtete mwerekera na kũmakora kũrĩa marĩ. Ũndũ ũrĩa tuonaga haha thaa ciothe ũigua ngari no tukamba kũra. Atwarithia nduthi arĩa aingĩ ao marakuruhanio mĩtino-inĩ ĩno morotete matereba ngari makiuga maracitwara ihenya na kwaga kũmahe gĩtĩo. Nĩ tũrerwo ithuĩ andũ a boda tũkorwo twĩ makini na tũkorwo tũkĩrora no ithuĩ tũtirarorwo. Andũ a ngari matuĩke bado a gũtwara ngari wega tondũ barabara ĩyo ti njega ona hanini. Barabara ĩyo ĩkĩrwo bump na ĩkĩrwo rĩngĩ na mako. Na kuona rĩu mĩtino ĩno ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, atongoria thure hamwe na nene nĩ morĩtie matereba kũgĩa na wũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩno. No tũramarĩria tũkamwera ona mawĩko mau magĩkagwo ro barabara ĩgĩthondekagwo ona o marĩ ona rĩtana rĩa gwĩteithia na kũrora mwena wa right na left na kũrora rĩngĩ magĩcoka gũkira tondũ namo maũndũ tutaithanagia ithuothe twĩ hamwe. Accident icio irakoretwo mũno ikihanĩka kũrĩa taũni-inĩ ya Keno, harĩa Gakũngũ, kũrĩa Kabiti na nĩngwenda kuga na harĩa ha Thamaki nĩ gũthiĩte gwĩkĩrĩtwo bump icio na tugakorwo no turona. Tunajaribu pia kuzungumza na wananchi kwa sababu pia wananchi wanahitaji kuhamasishwa. Kuna wananchi wengi tu, sitaki kusema ni kwa sababu hawajazoea barabara kama hii ambapo unapata kwamba wanavuka barabara bila kuangalia pande zote, na wakati wanapofanya hivyo magari yanakuja kwa kasi na kwenye zile harakati unapata kwamba ajali imetokea. Mutino wa mũico hanĩkĩire haha ndaraca-inĩ ya Rũĩ rwa Tana kũrĩa andũ atatũ matete mĩoyo yao arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno makĩũria matereba kũgĩa na wũigĩrĩrĩki kuona no irakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Sagana kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ũgĩtwĩtĩkĩria na twambe tũmũke hanini tũgĩcokereria tũrore maharĩa maingĩ. Na tũgĩcokereria bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ gũkinyanĩria mũthĩ wa mũrimũ wa kansa, Akenya makĩũrio kwĩyũmĩria gũthimwo kũrĩ tene. Top Care Alliance Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking ni 100,000. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one, unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabundi hokeku muno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatera mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska dovoine na nikodo kwena uthii wa nabereta mashukuru madhifitare ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwa dhitima, farafara ne nyoe, geti ne akwirorerwa uthaka. Thogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment.
payments na title nayo ni thutha wa thiku 60. Tucerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhurire thimu 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini yewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Herbal Unlimited ni mararirikania investors ao alia magurite mugode Korea Nanyuki, Makutan, Naikuru, Malindi ona matu, mevaravarie magire title deeds ya. Horadimo 0707 177 kanoshere wa afishini ya Korea Roiro kana mwena wa Thika. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wena Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-inĩ rĩa Rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha, long lasting family soap. Top Care Lawns Kenya. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lawns. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugagũthomithia mitaratara ĩrĩa fatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 gũkũ tũrĩ ni phase 39 na kuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rĩmwe ũgatekeria gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera Roiro town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Athuri nĩo mendagwo macire cira othoni tondũ ũngĩcirwo nĩ andũ a kũhiũkĩrwo. Mabuke marinate nĩ ũbataraga ũtinie nĩgetha mũcamo ũingĩre gũkũ thĩinĩ. My daughter's eyes, I am a hero. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Origi tugacokereria tugethi na mbere bururi ni wandikithiria andu 7,000 aria marwarite murimu wa cancer mwaka muthiru. Andu acio mandikithirio kurwara gatagati-ini ka mweri wa mugwanja mwaka wa 2021 na mweri wa gatandatu mwaka muhituku. Minister wa ugima wa mwiri Susa niwe waniriire uguo akihingura ceceni njeru ya guthima murimu wa cancer county-ini ya Garissa riri bururi wa Kenya unyitanire na thĩ gukinyaniria muthi wa arwaru wa cancer. Wajiko wake manini wanatarĩria. Rĩrĩ thĩ yothe irakinyaniria muthenya wa cancer tarĩki 4 mweri wa 2 nĩtucemanĩtie na arwaru amwe arĩa makoretwo na mũrimũ ũyũ na gũtarĩria thabarĩ ya kwambĩrĩria na gũikara na mũrimũ wa cancer. Kũrĩ aingĩ kwambĩrĩria ũrigiti nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩhĩngĩca kĩnene kuona mbere yao gũkoragwo na andũ aingĩ metereire kũrigitwo, angĩ magĩeterera nginyagia mwaka mbere ya marigitĩtwo, ũndũ ũrĩa ũrahũra mbica ya ũnyihu wa macini cia kũrigita mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa sababu Nairobi kama huna mtu ni utafute mahali ya kulala kwanza, kisha pia pesa inakuwa mingi. Ukisema hata utaenda Kenyatta
wale watu wa kukule ni wengi, kitambo ufikiwe wewe kwanza, inakuwa pia too late. Nilipokuja hapa nilituma kwa ultrasound, akapimwa, hakupatikana na kitu. Nikarudishwa tena kwa CT scan. Alipofanyiwa CT scan, ilipatikana kwamba ako na ugonjwa wa kansa ambao ni nephroblastoma. Nephroblastoma ni kansa ya tumbo ambayo huwa ina affect figo. Sasa nilipoambiwa hivyo, besha cia kurigita murimu wa kansa itumaga family nyingi ciage mwihoko amu arwaru a murimu ucio no nginya makanywa dawa mahinda kwa mahinda na angi magabatara gwikwo chemotherapy iria huthagira makiri ma besha. So I don't know serikali kama inapanga kutusaidia aje, lakini kama hauna pesa hii ugonjwa itakuwa. Kama hauna pesa ugonjwa itakuwa. Hapa ndio nilipofanywa chemotherapy cycle 6. Kila wiki mtoto huwa anapewa dawa kila wiki kwa wiki 6. Na ukiwa unapewa dawa kwa wiki 6 unakaa hospitali. Ilikuwa ni gharama ghali, juu lazima ununulie mtoto matunda, ununulie maziwa. Yaani mtoto akipatwa na huo ugonjwa anakuwa flat. Undu wa kihani ati arwaru a murimu wa kansa marathio makiongererekaga o hindi. Ministry ya ugima wa mwiri ikiuga mwaka muthiru andu 7,500 ni mandikithirio kurwara kansa, na aingi ao mamenyaga ni arwaru mari stage ya 3 na ya 4. I have seen in my ministry, it shows that of 7,502 cases that were registered from 42 facilities across the country between July 2021 and June 2022, with most of them being stage 3 and 4. Akihingura thibitari mweru wa guthima na kurigita murimu wa kansa kaunti-ini ya Garissa, Minister Susan Nakumincha oigite kansa ya nyondo niyo itongoretie hari arwaru aria maronekana murimu uyu, na hari atumia othe aria maoneka mari arwaru nuthu yao ni kansa ya njira ya uciari. The most prevalent cancers continue to be breast cancer at 15.9%, cervical cancer at 13.3%, and esophageal at 11.8%. Prostate cancer accounts for 1/4 of all cases among our men, with breast and cervical cancer accounting for more than half of the cases among our women. Close to 3/4 of all cases among our women, these are cervical cancer. Here in Garissa, we mostly see cancers of the head and neck, and I am concerned that they presenting very late to our facilities. I know that we can change this experience. Kaunti-ini ya Nairobi, thirikari ya Nairobi ni ririkanite muthenya uyu na njira ya kurehe mashini cia guthima kansa mwingi ukiyumiria na njira nene. Aige aria meyumiritie muthenya uyu marauga bururi urio makinya maingi thutha hari kung'ethanira na murimu uyu. What we have done as a county, our governor, His Excellency Johnson Sakaja, he appointed a task force which was chaired by Dr. Gitai Githinji, the group CEO of AMREF, to look into aspects or to look into the health system in the county and make recommendations for reform. I will really urge the government to do like a walk day to tell everyone, maybe the survivors should wear t-shirts, walk on the street, tell them that they survived. And early screening and detection is really important. So we are looking at, moving forward, having, better mechanisms for financing, having more involvement, especially for primary health care, so that we have more of our community health workers, more of our workers at the health centers and dispensaries, taking initiative in terms of improving the cancer situation in the country. Muigi nduri urataukwo ni bata wa kwiyumiria na guthimwo tene na ona mashini cia guthima na kurigita murimu uyu itire thibitari-ini nyingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. President William Ruto ni akinyirie kikomano-ini kia atongoria mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Ruto anyitĩtwo ugeni ni President wa Burundi Evariste Ndayishimiye, na kikomano gĩkĩ kirehete hamwe President wa
President Samia Suluhu wa Tanzania, Felix Tshisekedi wa DR Congo, Salva Kiir wa Sudan ya Muhuro, Paul Kagame wa Rwanda na Yoweri Museveni wa Uganda. Kikomano giki ni gia thiko imwe na ni gia kwariria njira cia gucokia thayo hamwe na ugitiri bururi-ini wa DR Congo. The summit noted with appreciation the financial contributions by the Republic of Kenya and the United Republic of Tanzania, and thank the Republic of Rwanda and the Republic of Uganda for their commitment to contribute to the East African community. Thirikari ina mubango wa kugura fataraitha ya thogora uri thi wa Tanzania kuma mweri-ini wa mugwanja. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi KALRO nĩguo rũheanĩte ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima ikĩro cia fataraitha ĩno. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte atĩ ikinya rĩa kũrehe fataraitha ĩno nĩ rĩa bata harĩ kũhũthĩria arĩmi thogora wa ũrĩmi oho na kuongerera magetha. Maureen wa Duati nĩ aratarĩria. Minister wa Urimi Mithika Linturi hamwe na atongoria a rũhonge rwa urimi nimekinyitie bũrũri-inĩ wa Tanzania gũthũrima mũbango wa thirikari wa kũrehe fataraitha kwĩ mũrĩmi na thogora mũbacĩrĩre. Fataraitha ĩno nĩ mũtukanio wa thumu wa mahiũ na kemiko ya phosphorus ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo na ũhoti mũrũmu wa kuongerera ũnoru tĩri-inĩ makiria rĩrĩ bũrũri ũrarũa na ng'aragu. The comfort ni ya kwamba hii fertilizer inatengenezwa na samandi na hii raw material yake ni cheap, na kwa hivyo hiyo mix ya ile fertilizer ingine ukiona kama ni 50-50, then it means ile gharama already imeteremka na kiwango ama asilimia 90%. Kiganda gĩkĩ kĩrĩa kĩarugũririo mwaka-inĩ wa 2021 gĩthabarĩ-inĩ ya kũruta tani itanyiheire milioni 1.3 gukinyiria mweri wa mugwanja mwaka ũyũ. Mimi nikae nimweleze rais wetu yale nimeyaona na niwaambie Wakenya wawe papote pale, wawe na ile hope ama matumaini ya kwamba shinda yetu ya mbolea ambaye ni kidonda sugu katika taifa letu tutaweza kuimaliza hivi karibuni. Thirikari yugĩte nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ wagacĩra na njĩra nene bũrũri-inĩ kugerera mĩtaratara ĩno ya kuamũra arĩmi. Sisi kama nchi tunayo mahitaji ya mbolea na imekuwa ni changamoto kama ilivyo katika nchi zingine, na tunategemea sana mwekezaji huyu atatusaidia sana kutatua changamoto hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Duati. Uheani wa passport uria urarugamite kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe riu nĩ ũcokereirie ũũ nĩ kũringana na riboti irekereirio nĩ rũhonge rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũgĩtongorio nĩ Professor Kithure Kindiki. Kindiki augĩte mĩhang'o ĩno ĩrarugamĩte amu gũtirarĩ na maratathi ma gũcabithia passport na ona macini ya gũcabithia ĩrarĩ thũku, no thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe maratathi ma kũigana nayo macini ĩyo ĩgakorwo ĩgĩthondekwo. Njenga wa Bũi nĩ na riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, mĩtaratara ya ũheani wa passport ĩkoretwo ĩrũgamĩte gũkĩrĩkana gũtirarĩ na maratathi ma gũcicabithia ndũmwe na gũthũka kwa macini ya gũcicabithia, no kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũhĩtũkĩra Minister Kithure Kindiki, thirikari nĩ ĩrathondekire macini ĩyo na ĩrarehe maratathi ma kũigana, kuga atĩ arĩa metereire kũheo passport rĩu nĩ megũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio. Kindiki augĩte thirikari ĩratanya kuongerera muigana wa andũ arĩa mena passport bũrũri-inĩ na maita 3 kuma andũ milioni 3.5 o nginyagia andũ milioni 10 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Oho riboti ĩno yugĩte andũ 1,698 nĩ marahĩtũkirio gũtuĩka a raiya a Kenya, na amwe ao makoretwo metereire mahĩtũkio kuma mwaka wa 2018, 2019, 2020, 2021 na 2022. Thĩinĩ wa andũ acio 1,698, 808 ao kumana na itũmi itiganĩte maugĩte marĩtwa mao mathario ta a Kenya, na nĩ amwe a arĩa marahĩtũkirio gũtuĩka a raiya a Kenya rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Bũi. Na tũgĩcokereria arutwo matanyihĩire 700 kũgunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ mwena wa Kĩharũ.
Top Care Lads Kenya. Twenda Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port SGR pipeline na magi yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora uka wabici-ini citu Mai Mahiu town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku Wave Properties Limited. Mugoda ni title. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwo ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Riu ni kimure atiriri tigana inani nitiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na Niki. Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Ruri, ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Tune. Kone guku. Ni ucio. Ni woka. Atiriri, we uronetio ku. Ni bara kai kuria turendia 550. Kakwira kuri. Ini, makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici ndio kayo mweke ukareha kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya, ni tito. Eni, guku kwa ndagima, gutire buroti etari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima. Nekuga na gwika. Eni. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tutaithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha, long lasting family soap. Vuka Land Realtors riu mena broti kuria Muthara Thika hakuhi Muthara Primary School. Broti ni cia 40 by 80 na wagura cash urenderi na thogora mwega muno wa ciringi 600. Wihike tondu broti citigaritio nini. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. Uhoro makiria hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 kana macerere kuria Thika Town T Plaza. Mundu tukuruga grilled pork ribs, fried arrowroot na vegetable salad na mixed fruit juice. Ode kana mala moko karibu. Irio icio ciagirite muno. A gift for you. Really? That's I told you. Maua ni protein. O ware ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Na tugacokereria oro wega na tugithii na mbere
nigututhikite mwaki munene uria ucinite kanitha umwe na nyumba itanyihire 10 itura-ini ria Farmers Limuru Kiambu. Mwaki urajiriirie hwaini na wa juma na gucina indo cia makiri ma mbeca ona gutuika gutiri urakwiriire mutino-ini ucio na gutiri kuramenyeka kihumo kia mwaki ucio. Charles Gikuga Kariuki niwe unatariria. Etikia a kanitha wa African Divine Limuru makumana na guthomera nja kiumia giki kuona kanitha uyu ni uhite na indo ciothe ciaguo gutuika muhu. Nao ene nyumba 10 itura-ini ria Farmers Limuru matigitwo matari cikaro ciao thutha wa nyumba ciao kuheana indo ciao ciothe guthukangio ni mwaki uyu na imwe kuiywo utuku wa juma. Kwa imaja tuonire wambiririe nyumba ya mwana wa rugongo yagwata yothe no anake ukorwo ndimacokerie ngatho ni uria mahota kuhoria mwaki ucio gutire kindu twathara giothe ni kihaya giothe niona iria ciatharwo gutire kindu ndinako tona ndire kindu nju haria kiri hana uguo hana ndugamite. Ona gutuika kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyekana, muingi wa itura riri uritie gukorwo na ngari ya kuhoria mwaki hakuhi na ya kuhotithia guthara mitino ta ino ingiumira kuona muingi uria yumiririe guteithia kuhoria mwaki uyu urekwirwo kuya indo iria cirahotire gutharwo. Andu makoragwo mena mai tayari tigari ikahirwo iri imokuria please twakuona ni twakigeri kungeng'ana na Kimani wa matangierwo aturehera no ko ni radiofa kana nduthie na mai ni ona nduthie na mai no yoke nduthie na mai. Riu family cia aria mahireirwo aingi ao aria ni aruti wira acie baro wa tauni-ini ya Limuru marahoya uteithio kuona matire kindu marahotire kuhonokia makiuria uthuthuria wikwo wa kihumo kia mwaki uyu. Imeweza kuungua yote and then there was a church attached to it na ambaye anasema imekuwa raised down hiyo kanisa na 5 residential houses ambaye one of those residential houses iko na nyumba ya mwenyewe ambaye ni landlord. So far we don't have a suspect in place. Munini wa komanda wa borithi Limuru Paul Yetor augite aria mekunyitwo na indo cia aria maratungirwo ni mutino uyu ni megutacukirio ikinya ria watho. Tambia wananchi kama iko mtu aliona mtu akichukua advantage ya hii shida ya moto akaiba kitu ya mtu na sasema ukipata report ama kama uliona mtu akichukua kitu fulani kwa hii manyumba unapiga report kwa polisi na tutachukua hatua. Kuratuika ica-ini ikuhi gukoretwo na mitino mingi ya mwaki mwena uyu. Niturenda kuria thirikari ya county make sure ni hagia ngari stand by tondu miaki teno ndiagaga hindi ria nyumba inyitanite na governor ni atupromisete uguo na it's very unfortunate what happened uducio tari urahinga niguo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga ni yumiritie na kunyita mbaru ikinya ria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ria kwitana na ene irafu aria makoretwo makiagarara mutaratara wa urihi wa license cia biashara ciao. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini no Muriithi Kibinga MCA aya maugite ihinda-ini ria miaka 3 iria onjoria matakoretwo makiriha thirikari ya kaunti yuritwo ni ciringi milioni 150 iria ingihuthikite hari tabarira cia uthii wa nambere. Marauga cikaro cia bunge igicokereria na magakorwo na magihota guthurima watho wa wendia wa njohi ta uria Boni Wathuku aratariria. Oriri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambiriirie mungororio wa kuhitana na ene irafu aria matakoretwo makiriha marua ma license. Rihumba reno ni roneka kugia na hinya mweru thutha wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga kwiyumiria na kunyita mbaru ikinya riri. Guku ma MCA makiuga ati kaunti ya Kirinyaga ni ikoretwo ikiurwo ni mbeca nyingi cia magoti na maria matakoragwo makirihwo ni ene irafu amwe. Ni tura support executive the crackdown ya menayo mathie na mbere ni undu ni tuonete matunda ma crackdown yao. For the last 3 days irabu more than 1,000 isibotete kuriba their licenses. Kwa guo na aria matigarite ni turamoria kaidere mathie na mbere na kuriba nigetha wira Kirinyaga urutike na turute timu imwe na tukauga twi county assembly ni turauga ni tura support undu ucio
nigetha mbeca cioneke Kirinyaga tubate gwika go fulfill promise ira twanaire andu aitu thiini wa windi ya siasa. Marauga ati kaunti ino yuritwo ni kigina gia ciringi milioni 150 na iria itakoretwo ikirihwo magoti-ini, mbeca iria ingirahuthika na tabarira cia uthii wa na mbere. Mbeca iria ciakoretwo ene ira mataribite so far ni milioni 150. Mangihota kuriha ni twabata kuona mbeca cia World Development Fund na mbeca cia basari ni cioneka nigetha aikaria Kirinyaga mateithike. Oho maugite ati kigina giki kia milioni 150 giakinyanirio kurihwo, aikaria kaunti ya Kirinyaga ni magukorwo makiamukira motungata ma bata. Ni undu bindi ya siasa ni twerire ekari ma Kirinyaga maundu mingi na maundu acu matingiboteka ungikorwo andu matikuriba licenses. Ni undu ni turenda mai ma kunywa, ni turenda kuthondeka barabara, turenda kuongerera kagina ka basari na maundu acu mothe no mokire mwikari wa Kirinyaga kana ndore mena ba mangiriba licenses ciao. Ni ritana riria rinyitetwo mbaru na muikareri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini no Isaac Mbogo, na uria ugite ati ikinya riri ni rigukorwo rigiteithiriria hari kuhurana na njoi cibago kaunti-ini ino na iria icungagiriria ikuo. Twikite o mundu ena kirabu abote kuriba license yake na nigetha kaunti ibote kuona mbeca cia kwenderithia maundu mangi ma maendeleo. Bo bangi ba njobi cia cietagwo cia ibango njobi tenjega gukorwo ikiendio irabu-ini. Kwina watho turabitukia mbunge na nigetha tubote kuburana na njobi cia itenjega na nigetha nginya anake aitu matige kunywa njobi itenjega. Muthi wa gatatu kiumia-ini giki niguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambiriirie mungururio wa kuhitana na kuhinga irabu iria itakoretwo ikirumirira mawatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Maeka ma mĩtĩ ya mĩnyua maĩ kuma mũtitũ wa Mũgũga Kikuyu nĩ hĩte thutha wa mwaki kumĩra mũtitũ-inĩ ũyũ na gũtamba na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũrekwĩrwo kana kũrecirĩrio mwaki ũyũ ũrakirio nĩ arĩithia kana hĩtũkĩri kuona nĩ ũrakanire maita merĩ ũkĩhoragio. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa mũtitũ mwena wa Kiambu ũkĩruta mũkana kũrĩa arĩa othe mekuoneka magĩakia mĩaki mũtitũ-inĩ. Charles Gĩkuga Kariũki nĩwe na riboti ĩno. Mbuto ya ruhonge rwa guthaitira mititu Kiambu unyitanĩri-inĩ na muingi na ahoria mwaki ya kaunti ya Kiambu ni mahotete kuhoria mwaki uria uracinire eka itanyiheire 5 cia mutitu wa Mũgũga. Mĩtĩ ĩtangĩcoka muoyo, kĩndũ kĩa mbere twarucia undergrowth na undergrowth ni kĩndũ kĩmwe muhimu mũno hĩndĩ ya kũraura, tondũ nĩ hotaga kũhoreria mbura, hĩndĩ ĩrĩa kũraura na ikahota gukorwo ati tutire na a lot of flow ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhappen thĩinĩ wa ground. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrucĩte undercover ĩyo nĩ tũkoragwo tũkĩrucia kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩrĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrucia. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mĩtĩ ĩyo yahĩa, angĩkorwo nĩ yahĩa mũno kũrĩa itina-inĩ, nĩ likely ĩkorwo atĩ ndĩkũhota kũhethũka rĩngĩ, na kuo nĩ tũkona gaps thĩinĩ wa forest ĩyo na iria tũtangĩhota gũcokereria. Kuringana na murugamiriri wa mititu kaunti-ini ya Kiambu Eston Mutitu, marekwira mwaki uyu uragwatirio ni ehitukiri kuona kuri tucocoro tuhitukagirwo mutitu-ini uyu na gucungirira gucinwo kwa miti ya minyua mai iria marehoka wona mbura ya thandana ni kuringuka. Tureciria tondu area ni ikoretwo na barabara nyingi cia andu aria makorwo magikirania area niguo magithie mawira mao, no gukorwo hi mundu no akorwo akinyua thigara ate kamwaki kau kahota gukos kindu ta kiu. Ni tukurutithania wira na community area iri thiini wa area no na tuhote kuona ni twa sensitize mundu undu wegi horo wa mwaki kahinda gaka tui ati kindu giothe ni kiumite na gutire mbura. Muingi wa guku aria marutithanagia wira na ruhonge rwa mititu makiuga makoretwo magithomithia muingi njira cia kumenyerera mititu, no kumana na kumagara kwa ruragara ruria ruri rungu rwa miti ino, mwaki uyu uratamba na ihenya undu uramarituhiire kuhoria. Na twahota kunyitanira na twathondeka njira cia kurugamia mwaki. Onda nike juga ni kwa gwari ndo gwati munene to njira ici ni cituteithagia. Riu haria mwena ule wa Kianda twathondeka njira iria yatuma mwaki ucio ucoke na guku, yo mwaki ucio ndungianjira guthia na mbere na kugwata. No ni twahota gucokanira tu hamwe forester na ratuma nao na community ratuma hao amwe twahota guthondeka njira twarugamia mwaki twacina hau niguo mwaki ucio riu ucoke na guku na nike mwaki wahora. Riu muingi ni uritio kumenyerera gwakia mwaki hakuhi na mititu kuona kumana na urugari kwambatira miaki yahota gutamba na ihenya na gucungirira hathara.
Ũrutithania wĩra na andũ othe system ciothe KEFRI, KFS, the county government, and tũkũruta wĩra na the security agencies in the area tuone atĩ nĩ twahota kũrehe ũhoro ũcio wĩgiĩ mwaki ũrĩa ũngĩthũkia kũndũ kũnene. Ũmũthĩ twaruci kĩndũ ta hectare ta 3 na tũkũhopu atĩ kwaura undergrowth nĩ gũcoka na mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkũhethũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Mũgũga, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria arutwo matanyihĩire 700 kũgunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ mwena wa Kĩharũ. Top Care Lands Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Origi tugacokerera na tugithie na mbere arutani a thukuru cia secondary nĩ moritio gwĩtĩkĩra arutwo arĩa marehetwo thukuru iria mathomagira kwanjĩrĩria mathomo na kũmetĩkĩria ona matarĩkĩtie bithi. Itua rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro hĩndĩ ya kũhe arutwo matanyihĩire 700 ceki cia basarĩ ta ũrĩa Victor Kinuthia anatarĩria. Kũrũmĩrĩra kũritũha kwa mũtũrĩre, aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana iria irekĩra kĩgeranio gĩa KCPE cukuru iria maretirwo. Mũtũrĩre ũritũhĩte mũno tondũ mawĩra gũtirĩ no kũng'ang'ana. No na thengia wa moritũ maya, aciari aingĩ kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ magĩte na mwĩhoko wa ciana ciao gũthoma thutha wa mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kũmahe ceki cia basarĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũtuga aciari kĩndũ 700 ma kĩndũ na basarĩ. Na rita rĩrĩ tũragĩire namba nene gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Tũrecira nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere ciana irahĩtũkire mũno, no na wa kerĩ aciari makĩrĩ na moritũ. Tondũ kuma hĩndĩ ya corona aciari aingĩ matirĩ makorwo macoka harĩa marĩ hau kabere. Ndakena mũno ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo basarĩ ĩno. Ti ũndũ ndĩrerĩgĩrĩire, arabu ithuĩ tũrutaga wĩra wa ibarũa. No na ũrĩa kĩbarũa kĩna goro. Na Ngai nĩagũthiĩ na mbere agĩtũteithagia. Arutwo matanyihĩire 700 arĩa metĩtwo cukuru-inĩ cia ikĩro itiganĩte nĩo mahetwo teithio ũyũ. Na ona ũrĩa Ndĩndĩ atũhe rũgano rwake ũrĩa athomire na thĩna, ona ithuĩ rĩu nĩ tũraringwo nĩ tha icio tukona ona tũbatiĩ gũthoma mũno nĩgetha tũgakorwo na andũ mena igweta thĩinĩ wa Kenya. Nĩ twendaga kũ-encourage ciana iria cietwo national schools na extra county atĩ wekĩra kĩo ũgatuĩka wa community. Na ithuĩ tũrĩa tongoria tũrĩ part ya community. Koguo no njĩra ya motivation atĩ mwana athoma ena matanya ma gũgathiĩ Mũrang'a High nĩ agathiĩ Mũrang'a High. Ena matanya ma gũgathiĩ Mũgoiri Girls nĩ agathiĩ Mũgoiri Girls. Mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro rĩu agĩikia rĩtana kũrĩ arutani a cukuru cia secondary na kũmoria metĩkĩrie ciana iria iretirwo cukuru icio gũthoma. No nyende gũtũma ihoya kũrĩ arutani aitũ anene. Our principals nĩ andũ a magegania mũno na nĩ andũ ega. Ndĩmorie ona kwĩna moritũ macio metĩkĩre. Moe ciana ciothe iria ciĩtĩtwo national, extra county na mwana wothe wĩtĩtwo thukuru ĩrĩa ĩtĩtwo na nĩkuo mũciari atuĩte akũmũtwara. Niĩ ndĩ na ihoya kũrĩ arutani aitũ anene principals. Tafadhali na gĩtĩo mũno mũtigacokithie ciana ici mũciĩ. Augĩte wona thirikari yarekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa NGCDF, ambunge nĩ mekũhota kũgaĩra ciana basarĩ. Na ndaguo ũguo nĩ tondũ CDF mbeca iria nyingĩ itirĩ irarekererio. Koguo ũrĩa tũnyitagĩrĩra aciari January na February ti constituency nyingĩ ihotete gwĩka ũguo. Na tondũ mbeca ici no igũtũmwo mwĩtĩkĩre kuoya ciana ici, nĩ tũkũma support tũrĩ MPs na bursaries nĩguo o mwana aheo nafasi yake ĩrĩa araigĩirwo nĩ thirikari. Basarĩ ĩno ĩheanĩirwo horo-inĩ ya Mothers Union na ya cukuru wa tekinoronjĩ taũni ya Mũrang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mũndũ ũmwe arahonia nguraro cia rithathi ya kĩro thutha wake kũrathwo arĩ ngari-inĩ mwena wa Kainu kaunti-inĩ ya Turkana. Mũndũ ũcio ararathirwo arĩ ngari-inĩ ya matatũ nĩ andũ kũratuĩka nĩ itoi na rĩu ararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Rũndua. Gĩko kĩu gĩtũmĩte atwarithia a ngari cia mũingĩ kũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri barabara-inĩ ya Rũndua hamwe na kĩtarĩ ĩrĩa ĩtuĩkanagia mĩena ĩyo rĩrĩ aciari maratwara ciana ciao thukuru.
Arutwo aria maumite mĩciĩ ĩtehotete nĩ mathiĩte na mbere na gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega nĩguo kũmahotithia kũingĩra mathukuru ma thekondarĩ kũrĩa metĩtwo. Bengi ya KCB rũhonge rwa Olkarau nĩ rũtugĩte arutwo 14 ana kĩgĩna gĩa kũmahotithia kũingĩra thukuru gũkũ ihoya rĩgĩikio kũrĩ andũ a wendi mwega hakwĩrutĩra gũteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ marona mũndũ wa kũmakuatha. Peter Mwangi nĩwe na riboti ĩno. Kama discipline yako ni chini. Anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mahinyĩrĩirie bata wa wĩrutĩri na gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũkinyĩra cioneki ciao. Makĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ceki cia gĩthomo kũrĩ arutwo amwe arĩa mateithĩrĩrio nĩ bengi ya KCB rũhonge rwa Olkarau, anyiti itemi aya mathingatĩte thirikari na andũ kĩũmbe arĩa marĩ na ũhoti kũnyita itemi rĩa gũtambũrũkia guoko gwa ũteithio kũrĩ arutwo ta aya. Kwa ihinda rĩrĩ nĩtũĩ gũtikoretwo gwĩ kwega na aciari mena ũritũ mũingĩ wa kũingĩria ciana cio cukuru. No ta county nĩtwĩrutanĩirie tondũ nĩtũraheana bursary ya form 1 students. Mothe tũrĩ na gĩkeno kĩingĩ nĩ gũkorwo twĩna hamwe na KCB Foundation magĩtũteithĩrĩria tũrĩ aciari nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ kũingĩra thĩinĩ wa cukuru. Nĩtũracokia ngatho na tũkoiga nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũcio tũhetwo. Nĩtũĩ nĩ wĩra mũnene ũrutĩtwo na nĩtũracokeria Ngai ngatho tondũ tũrathurirwo gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Nashukuru sana kwa KCB Foundation kwa kunilipia school fees, kuketa for my needs. Nashukuru sana. Nikienda shule nitatia bidii, nitaangalia penye nimetoka na sitataka kuaibisha mtu yeyote. We are glad we've spoken to the kids. We are upbeat that they are going to school to study well and represent the KCB brand wherever they go across the country. We've urged them to be disciplined, to take care of the rule of law and become upright citizens in the years to come. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, gĩkundi kĩa arutwo nĩ gĩteithĩkĩte na ũteithio oro ta ũyũ kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa merutĩire kũgũrĩra arutwo uniform, mabuku na indo ingĩ cia bata ĩrĩ njĩra ĩmwe ya wĩheani wa gũteithia. Ona gwakorwo kũrĩ kũritũ, Ngai no aratũteithia na tũgathiĩ tũmateithĩrĩirie o ũguo, na tũrahope no gũgũthiĩ kwagĩrĩire na kũrĩa magũthiĩ gũthoma mathiĩ makaperform wega. Na kũngĩgĩa wero wĩcha angĩ no tũteithagĩrĩrie ciana icio na nĩgetha igathiĩ na mbere kana harĩa mũndũ arĩa ka support nĩgetha ciana icio igahota kũgĩa na moraro wa gũthoma. Nĩtũngĩhoya korwo no tũgĩe kana na andũ aingĩ a mũthemba ta ũcio, andũ mena ngoro ya kwĩheana, ya kwĩrutĩra na ũndũ wa kwĩyendera hatarĩ kũringĩrĩrio, na nĩgetha tũhote kũgarũra mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ iria ciĩkuo bũrũri-inĩ iratangĩka ona irekaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ya gĩthomo, onaguo mũtũrĩre wao wa thutha ũgatuĩka nĩ wahĩngĩcana, nĩ waga kũgacĩra nĩ tondũ matiagĩire na mũthingi mwega. Tũraremetwo nĩ kũgũrĩra ciana citũ uniform, na ũmũthĩ nĩahota gũtũgũrĩra uniform, ciana citũ iroke cukuru Jumatatũ na twĩna ngatho mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, mũtambo-inĩ witũ wa thaa ithatũ. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambo witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũndũ wothe ũkwĩroragĩra, arĩa othe makorwo magĩtũma SMS makiuga marerora kũndũ gũtigarĩte, andũ arĩa meothe mekũrĩa mwena wa Ngoigua matongoretio nĩ Kamau wa Garissa, tũkamũtambũra mũno makĩria na tukakiuga muthii na mbere na kwiroragĩra ceceni ya Inooro TV ona twarikia mohoro kuri ona tabarĩra ingĩ iroka na mũtaru witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenya njĩra gũkenwo wa kũraya ngakwendithĩrio tukumwega na ngũrikanie we mũndũ wa bata.